guys, good morning. No, itali makeup gora gohana. Yes, nikiro kokia rushine. Ni thaigiri na dokathuko. Dokathuko nigetha gure tuido. To vitu zenye nanunua zinachukuanga maybe 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks, yes, vitu kama nitakuonyesha vitu kama nini zinakaanga for long. Na niko kuonia onoria uge hota ushiga nigetha uka hota ukoro shige ikara for long. Kogu doka dhoko, ketu igire dhoko nawe. Na niwe nigetha woni uria gura gaido na ido iria nye dete. Yep, na niku kuira divo kuiriko. Kogu igira hamwe nani. Kejikire kejitika furana. Kuina kabaridi, sawa. Niyo dhoko, nuna ado ni maro kile tene. Watu wako sukuni. Hebu angalia vile hiyo sukuni na kapo. Hagi uka dhoko na ugunyo wiku wetu gegira. Kutu waka neka mkakalima. Turakazi tukunia kaido yetu ukoro tukigura. Tiyo kage dhoko warafu waso wako kabili ya kuligule uwe kila idoko. So, yep. I'm going to get it.
Niĩ nyendete kũgũra nyanya ici njĩthĩ, nĩcio ngũraga iria nyingĩ, nacio iria njĩru ngagũra tũnini. Thaa ici ũguo kwĩna heho so to nginya wĩige fridge. Koguo rĩu ngwamba thambie indo iria no nginya cithambio, indo ta nyanya, indo ta ta macungwa, everything that needs to be gũthambio mbere, nĩcio ngũthambia nĩgetha ndigacige. Na ndoro nacio indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũikara citagũthambio nĩgetha cikare for long, indo ta ndũma, indo ta ngwacĩ, icio ndigũkorwo ngĩcithambia. Koguo reke thambie arabu njoke nguonie ũrĩa ndacoka ndacibanga. Wona warĩkia gũthambia na gũkumutha kĩrĩa indo ciaku kana irio ciaku, nĩ wega ũcoke ũgacihura na gatambaya komũ nĩgetha ndũgacige ciĩna maĩ, tondũ indo hĩndĩ ĩrĩa waciga ciĩna maĩ ũkoraga nĩguo ciambĩrĩria gũbutha nĩ tondũ wa gũkorwo cigĩtwo ciĩ hamwe na ciĩna maĩ. Koguo ngũrĩkia gũthambia njoke ndĩcige ciũme hanini njoke rĩu ndĩcihure cikorwo ciĩ dry no nĩ theru. Tondũ nĩ wakĩmenya niĩ ndĩna ciana nyũmba na ikinyagĩra icigo citwarĩte kanua matakũririkana gũthambia rĩngĩ. Ona okorwo hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ndĩrahe mwana no nginya ndĩthambia icungwa rĩu rĩngĩ. Nĩ kĩroko na ndirĩ ndĩranyua gacai, koguo ngwamba kũnyua gacai, njĩkĩre gacai arabu nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Nĩ ndaigua ta mayũ mathira na ndĩrahũthĩra Kericho Gold macani ma tea bag marĩa mena stream, na njoke ngĩhũthĩre karia gakwa na gacai gaka na ndinyuaga cukari, koguo ndigũkorwo ngĩkĩra cukari. Nyambe njikĩrie nyambe njigue wega thiĩ na mbere na wĩra. Rĩu nĩ ndarĩkia gũbanga indo ciakwa, indo iria cigwĩkĩragwo fridge ndekĩra fridge. Maya nĩ marigũ makwa, ngũraga marigũ methĩ na ngagũra marigũ meru, such that kamũira meruhĩte maya mangĩ makiuga mathire, maya mangĩ magũkorwo makĩruha. Koguo nĩ gũkorwo na marigũ, na ta rĩu ũguo thaa ici ũguo kwĩna heho ona marigũ me maingĩ matirathũka na ihenya. Nacio nyanya ciakwa o ta ũguo kwĩna heho koguo citingĩthũka na ihenya, koguo ngaiga nyanya iria njĩthĩ mwena wa thĩ, nacio iria njĩru ngaiga mwena wa igũrũ. Rĩu nĩ gĩtũngũrũ kĩa white ngacigayania na gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩngĩ gĩa kawaida. Na itũngũrũ ici nĩ cikaraga tondũ ngũrĩte gĩtũngũrũ kĩa around 800 to 1000, nĩ njikaraga na gĩtũngũrũ kĩu o mweri mũgima. Gĩtũmi mũno gĩa kũiga gĩtũngũrũ kĩingĩ nyũmba nĩ tondũ my husband nĩ athiaga riko kũruga, na angĩkora gũtarĩ gĩtũngũrũ ũhoro ũcio wa kũruga wathirĩra hau. Kaba akore gũtarĩ nyanya no gũtigakorwo gũtarĩ gĩtũngũrũ. So na nĩ tũtũmagĩra itũngũrũ nyingĩ, koguo gĩtũngũrũ nĩ one of those things ngũraga nyingĩ. Thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video ya mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you, I love you and I love you deeply. See you on the next one. Ndũkariganĩrwo nĩ kũlike video, nĩ gũcomment, ona ningĩ nĩ gũsubscribe angĩkorwo ndũsubscribete. Bye bye.